Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inya umirerie ngoro uiyuritwo nira mutheru umbure uira wa gaturume korwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingira mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra. Twambĩrĩirie na ibuku rĩrĩkũ na nĩ njũĩ wega nĩ ũrĩ memory njega na niĩ nĩ ndĩ memory njega na nĩ njũĩ ndũkariganĩrwo ona niĩ ndikariganĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ mũguũrĩtie na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta gĩĩtane nĩ ngarĩ kũrĩ ũngĩgwĩtĩka. Mwathani arogocwo. Acio atheru rĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩmwakĩra? Bwana asifiwe sana. Amu kĩmũrĩko kĩa ngoro nĩ kũũraga kĩũragaga kĩrimũ. Mũndũ mũkĩĩgu rĩ gĩtubunyĩko no kũmũninithia. Ndanona mũndũ kĩrimũ akĩgwatana mĩri no rĩrĩ o rĩmwe ngĩruma ũikaro wake. Bwana asifiwe sana. Ciana ciake nĩ iraihĩrĩirio nĩ ũhonokio. Itikahũhũcagwo gũgĩcirwo thome-inĩ na itingĩona wa gũciteithia. Mwathani arogocwo. Raini ya kana nĩyo ngwendaga tũrũgame nayo mũno no raini ya mbere ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ta gĩĩtane. Yes, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩka. Nĩ tũgwĩtĩkwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru.
nitugwitikwo ni hinya wa ithe witu, nitugwitikwo ni Ngai uria muhotani na Ngai uria muiguatha na Ngai uria wi giti-ini gia uthamaki, Ngai uyu utacenjagia na Ngai uyu utagarukaga. Nijui mathaa maya ri kuri andu mangimurikia, kuri andu mangirakaria, tondu githaa giki ri nikio sorcerers makoragwo magicoka kuma na micini, magicoka guthie na micini yao, na nimo makoragwo mari mandu kuinuka mucii aria maraire magongona-ini mohoi wa mihianano. Mwathani arogocwo. Na Biblia gitu ri ta kigongona kia Ngai mutura muoyo ri ni gutharia miako yothe iraire igiakwo utuku wa muthenya wa umuthi. Ta ithui na kigongona kia Ngai mutura muoyo ri ni kuhata kuria guothe guititwo giko thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru. Utuku ucio kana muthenya wothe ri kuri nyumba cia tindwo ihanditwo igongona cio hoi wa mihianano, kuri magongona makorwo maritu ndithi ni thaa 10 na kindu, ngamenya atiriri kuri andu matana koma mathietha na gucaria uria manginyitukia mundu uria mwitikia na mundu uria muthingu. Nakio githaa giki kia kigongona kia Ngai mutura muoyo ri ni ku declare, tura declare kigongona kia Ngai mutura muoyo nikio gigutura githamakite ngoro-ini citu, miri-ini itu, meciria-ini maitu, ona biacara-ini citu, ona matura-ini maitu, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ngwire atiriri twetanari nitugwitikwo, twathaithanari Ngai witu ni egututhikiriria, twathie kumuthathaia ri Ngai ni egukorwo etereire. Mwathani arogocwo muno. Na ngwiciria riu ni wanyita kimuriko kia ngoro ni kuraga kiuragaga kirimu. Riri ni ihinda ria kuragaga magongona mothe mairimu. Riri ni ihinda ria kumunya magongona mothe mothamaki wa nduma, ndaimono ikiendaga na itekwenda. Hinya wa gutorania ndukuma moko-ini maitu, ndukuma mwiri-ini uyu witu, ona ti mbarathi, ona ti indo cia mbara, no kugerera kiugo-ini o giki kia Ngai ni tuhetwo hinya na wathani wa kuharagania na gukirira magongona mothe ma nduma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uguo ni twikoragwo na mahoya ma gukararia magongona ma Saitani, ma gukararia magongona mothe ma ndaimono. Ni twikoragwo na mahoya kuria guothe kwarara gukihandwo miano, rutanirie muno na moyo wa ithe witu guthie tukirutaga miano iyo thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru. Jesu kigongona githeru, reke tukorwo turi wira-ini uyu tuwurute nigetha tukugocerie na nigetha tugutiirie thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru. Ngetikia utorania wa Ngai wakwa ni utorania wa Ngai munene, utorania wa Ngai wa iguru ni utorania wa Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Mwathani arogocwo muno. Uguo ri ni njui gutubunyika kuria andu megukorwo magitubunyika. Ngai witu ni gugutuma amukure gutubunyika kuria tugukorwo tugitubunyika ni tondu wa uthamaki wa nduma. Ngai witu ni egutukura uthamaki-ini ucio na tutikugiika ringi. Na riu ni itua tutuite ria kurugama wega kiugo-ini kia Ngai, ria kurugama wega uthamaki-ini uyu wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, nigetha ona tugaturania nake miaka itari muthiru, miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amukimuriko kia ngoro ni kuraga kiuragaga kirimu. Ndukanarute wira wi munguriku, ndukanarute wira wi muthatu meciria, na ndukanarute wira. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukihuthagira kindu gitagwo urimu, ungihuthira urimu wira-ini wa Ngai, ungihuthira urimu wira-ini wa Ngai, ni ukuninithia, ni ukuragithia, ni ukuhunithia maundu maria mari mbere. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, tondu nda tuingire uhoro-ini wa mahoya, yumo introduction, ndanona mundu kirimu akigwata na miri, no riri o rimwe ngiruma
uikaro wake. Bwana asifiwe sana. Ona andu aria igimuri ni magwataga na magatambana meri. Mwathani arogocwo. No ori mweri maandiko maroiga atiriri, Ayubu akiruma uikaro wa mundu ucio na nikiugo kia Ngai. Tathikiriria kamera-ini gaka na niho ndakwira niho horo ri. Ciana ciike ni iraithiriirio ni uhonokio, igakihucahũcagwo gugicirwo thome-ini na itingiona wa guciteithia. Ithui turi ciana cia Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo muno. Turi ciana cia thamaki wa Ngai witu. Turi ciana cia kigongona kia Ngai mutura muoyo. Na kigongona kia Ngai mutura muoyo ri nikiohoraga. Mwathani arogocwo muno. Na gutiri mundu gitigaga ukombo-ini, gutiri mundu gitigaga mehia-ini, gutiri mundu gitigaga thina-ini. Uguo ri uhonokio ria turi thiini waguo, ona wakorwo ni uhatagiririo muno, ona wakorwo ni uhucahucagwo muno, nigetha tutikonekane uthamaki-ini wa Ngai. Iguru riri turathie na iguru riri rikaragwo ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nirigutwaririria uhonokio-ini na nirigutuciririra uhonokio-ini. Uguo tutikuma uhonokio-ini wa Ngai na tutikuma kiugo-ini kia Ngai, nona twageria kuraihaniririo nakio, ona twageria kuhewa matuhuhu, tondu matuhuhu nimo mekiritwo andu thiini wa andu a Ngai, magekirwo matuhuhu. Ona haha ungihoya wage kwira andu receive, mationaga hihi turi thiini wa Ngai muno. Ona ungiaria utekuguthuka muno, iyo no ungiaria utegukoma nginya mathabahu-ini ni uri uhunjirie, gutionekaga ta hari undu uroiga. Mwathani arogocwo. Ni tukuma kihonoko-ini gia kuhatiririo tuingire kihonoko-ini gia gutwerekeria Jerusalemu njeru, gia gutwerekeria giti-ini gia thingu na utheru, twi thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na amurathime na amurathime na mwike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko makoiga atiri kamũira-inĩ ga gatano, magetha macio mundu uria muhutu niwe umariaga, akimoyagira o mĩigua-inĩ ya rũgiri-inĩ rwacio, nacio indo ciacio ikoragwo ciathamĩirio kanua ni mutego. Mwathani arogocwo. Ni kiugo nditũ muno. Ni kuri na magetha maria tukugetha thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri na magetha maria tukugetha tondu ithui turi ahutu, no riri magetha maya tukugetha ri tuhandite irio icio mĩigua-inĩ, tondu na gukorwo wiyoni githaa giki ri ucio hana muigua, tondu ngikarekia toro uyu ri ni uhoro muritu na ni uhoro munene. Mwathani arogocwo. No mane atiriri, ni kuri na kindu tukwiyoera kigongona-ini kia Ngai, ni kuri na kindu tukwiyoera kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri na maundu maitu mekuohoka, ni kuri na maundu maitu mekwirathimĩrwo ni Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo muno. Ni kuri na wĩra ukurutika, wĩra utegucenjia na utekugaruruka. Magetha ma mundu muhutu riu ithui twi mugunda-ini na ni kugetha turagetha tondu turi ahutu, no tutikugetha indo cia guku muhuro wa riua kuri indo iriagwo ni memenyi. Ari na rinde witu rekei tugethe kiugo kia Ngai na tugethe indo cia kuma guoko-ini kwa Ngai na tuige muthithu witu kuri indo itariagwo ni memenyi. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Tareke tucokere kamera-ini ga kana. Ciana ciake ni iraihiriirio ni uhonokio, igakihucahucagwo gugicirwo thome-ini na itingiona wa guciteithia. Kuria kuracirirwo kuria mathome-ini ni tondu wa kuhatiririka ni uhonokio. Kuria kuracirirwo kuria tuburi-ini nigetha tuhatiririo uhonokio-ini. Kuria kuracirirwo rungu rwa iria, ona kuria kuracirirwo manyumba maria mekagwo ciana cia atumia experiment, manyumba mohoi wa mihianano, dawa igithondekwo nigetha mĩrimũ iharĩrĩrio ikio, no nĩ gwĩkĩtwo experiment gũkamenya kũrĩa mũkwenderio dawa. Maũndũ mothe marĩa maraharĩrĩrio nduma-inĩ, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera maũndũ manene. Nĩ tũkuona wa gũtũteithũra, no wa gũtũteithũra nũ? Wa gũtũteithũra nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgũteithũranwo na ũhoi wa mĩhianano, nĩ tũgũteithũranwo na ũthamaki wa nduma, nĩ tũgũteithũranwo
na magongona mothe maria mararutwo na maria marikitie kurutwo ni aroni hoi mihianano ni all the sorcerers na tondu riu me barabara magicoka micii metereire nyambo iria nacio matinda makiamba bara-ini makiamba mawabici-ini makiamba matuka-ini cirute wira na ithuĩ twĩna rita rĩa kwarahuka na gũcithatia na tũkaiga nyũmba ya ũhonokio ndĩkũhacwo ũhonokio-inĩ haleluya mwathani arogocwo mũno nĩ kiugo kĩega mũno na nĩ kiugo kĩna Ngai mũnene ndĩkũhũcahũcagwo ndĩkũhacahacwo ndĩkũhatĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ niĩ nawe na ndungata cia Ngai nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na tũharaganie mothamaki mothe ma nduma na tũharaganie wĩra wothe ago na aragũri maraire makĩruta twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũthingu na mũtheru kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa twendete na rĩu rũciinĩ rũrũ mwathani nĩ tũgomithanĩtio nĩwe tukagomithanio nĩ hinya waku twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũhotithia twage kũhatĩrĩrĩka ũhonokio-inĩ twage kũhatĩrĩrĩka kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo na marĩa marutĩtwo na tondũ ahoi mĩhianano nĩ hĩndĩ maracoka na mĩciĩ nyambo ciothe mambĩte thĩinĩ wa mawabici-inĩ ma andũ a Ngai thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma andũ a Ngai thĩinĩ wa barabara-inĩ iria andũ a Ngai maragerera tũratheria barabara ciothe na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndigithũkanĩtie kĩgongona gĩkĩ na mĩtino yothe no ũgwati wothe Ngai wakwa mũthamaki wa ũthamaki no ũrimũ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njĩtĩkĩtie ũtorania nĩ wa Ngai witũ na ngetĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũgũtorania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũgũtorania no nĩ hinya wa Ngai nĩ ũtorania wa Ngai nĩ ũthamaki wa Ngai ũgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtirĩ na itũhũgũ twĩnarĩo tũtirĩ na matũhũgũ twĩnamo wĩra-inĩ wa Ngai kĩrĩa twĩnakĩo nĩ ũhonokio Ngai mũthamaki wa thamaki ũrĩa tũhonoketie naguo na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ ũgatũthambia na ũgatũtheria na tũgatua matua mega na marũmu ma gũtharia na gwakũra mĩako yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũhotithagia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete werutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku nĩ tondũ nĩ ũtwendete namo magongona mothe marĩa maraire makĩrutwo na marĩa maratĩtwo njĩra barabara-inĩ citũ makambuni-inĩ maitũ magongona mothe mararutwo thĩinĩ wa mawĩra-inĩ ma andũ a Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ya andũ a Ngai ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa rĩu uma tũburi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ta ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ twatharũria mwako wothe wakĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ twagarũra mwako wothe wakĩtwo nĩ ndaimono mahinda macio mathirĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũhotani nĩ wa Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke twĩ moko-inĩ maku we Ngai mũtũra muoyo twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki na rũciinĩ rũrũ nĩ tũrenda gũkũnenehia mũno nĩ tũrenda gũkwambararia mũno we Ngai witũ nĩ tũrenda gũkũnenehia mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai tũgĩkwĩra tũteithie kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩkwĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo ndahoya kũhithwo na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe ndahoya gũtungatwo nĩwe ũrĩa mũtheru na ndahoya hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngĩtĩkia ũtorania umaga guoko-inĩ gwaku
ngĩtĩkia hinya mũingĩ umaga guoko-inĩ gwaku wa kũgitĩra na gũtũũria kĩrĩa kĩrakũrongoria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro cia athuri aya, thamakĩra ngoro cia atumia aya, thamakĩra ngoro cia anake aya na airĩtu aya, ona ciana cia ngenge. Thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai gũtũũra muoyo. Nĩngwenda gũkũgocithia Ngai Ithe, nĩngwenda gũkũgocithia Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩngwenda kũmũtĩithia gũkũ mũhuro wa riũa, nĩngwenda kũmumbũra njuge wĩra wanyu nĩ mũtheru, nyumbũre Jesu mũthamaki wa thamaki, njuge arĩ mwana wa Ngai na tũrĩtie mũriũ wa Ngai, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh, Ngai ũrĩa ũhotanaga na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũngĩcenjia ona kana ũgarũrũke. Na rĩu nĩngũkumbũra gũkũ thĩ na njĩre nginya hoi mĩhianano onao magarũrũka magwĩtĩkĩre na moimbũre moige wĩ Ngai nĩ ũkũmahonokia na nĩ ũkũmakũra. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũhoya ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũndũ-inĩ ũyũ, ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, he gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ kumanaga na kũrĩ we. Ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũũgĩ, ona ndirĩ na ũmenyo ingĩhota kwarĩria andũ aya, ndirĩ na kiugo ingĩarĩria andũ aya, ndirĩ na ũndũ ingĩmera Mwathani, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwaria mũgambo waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ ndahoya gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe, nĩ ndahoya kũmenyererwo nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndahoya ũnjehererie matũhũgũ tondũ nĩ ma Saitani, wĩkĩre kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa, na tondũ nĩwe ũnjũĩ niĩ na niĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo rĩu kwĩ nduma hote kũmĩmomora na kũmĩtharia yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũkomete makerigwo, na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo nĩguo mũcukani okaga akahanda itindiĩ, nĩguo mũcukani okaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ akahanda mbeũ njũru. No mũthamaki wĩ ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, mbeũ ciothe njũru ihandĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, mbeũ ciothe njũru ihandĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa cieherie no cimunye arĩ we, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wĩ mũrũi mbara. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra ũngĩenda rĩ, no ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, no ũhũthĩre tu ta icembe ta mũro waku wa wĩra, na nĩ ngũkena Mwathani. Mũrĩmi wa mũgũnda ahũthagĩra icembe tondũ nĩrĩe narĩo, na nĩrĩo abatiĩ gũkorwo akĩrĩma narĩo, nĩrĩo abatiĩ gũkorwo akĩenja marima narĩo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, icembe rĩakwa nĩwe na niĩ icembe rĩakwa nĩ kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, niĩ ndĩ icembe rĩaku, na niĩ icembe harĩa ngũruta hinya wakwa nĩ kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ngai wakwa mũnene wa anene we ũtũũraga muoyo, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Harũrũkĩra ũtungata ũyũ Mwathani nĩgetha ũwonekanĩre. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marathikĩrĩria na maraĩndorera, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Njarahũrĩra mbeũ yaku ĩrĩa ũkũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũtũũra muoyo, nĩgetha tũnyitane moko nayo, tũhote kũruta wĩra ũyũ ũkũgocithie, tũhote kũruta wĩra ũyũ ũgũtĩithie, na tũkumbũre gũkũ mũhuro wa riũa. Na mĩako yothe yakĩtwo nĩ ndaimono, magongona mothe marutĩtwo nĩ andũ a Saitani, rĩu gũgĩkĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaharagania mĩako ĩno yothe, ndaharagania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia hinya wa gũtorania, ndetia hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngĩũkĩrĩra na ngĩkania wĩra wothe wa nduma, ngĩũkĩrĩra na ngĩkania wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
barabara ciothe tugeragira Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ njũĩ nĩ kwambwo nyambo cia mĩtino nĩ kwambwo nyambo cia gwĩtia thakame ona nĩ kũigĩtwo bakũri na gũkaigwo tũcuku twa kwanĩrĩria thakame ya andũ a Ngai na nĩgetha ndaimono igĩita thakame ĩno na ikĩmĩkĩra tũcuku-inĩ cikene na itheke nacio bakũri ici cigĩtwo bara-inĩ mbeceni ici cigĩtwo barabara-inĩ kũrĩa mĩtino ĩngĩonekanĩra mũthamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndambararia moko makwa na igũrũ kũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki kũrĩa guothe gwĩkĩkagĩra mĩtino ĩrĩa thakame ĩitĩkaga nĩ ndaharagania magongona mothe maraire makĩrutwo magongona mothe mararutirwo barabara-inĩ ici nĩ ndoka kinyume na wĩra wothe wa nduma nĩ ndoka kinyume na wĩra wothe wa caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria barabara ciothe na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno ndĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara ngatigithũkania andũ aya na mĩtino yothe ya barabara ngaĩtigithũkania na mathĩna mothe marĩa merekagĩrio kũrĩ andũ a Ngai ona andũ aya ngamatigithũkania namo ndĩohanĩtie na ũtatũ mũtheru Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ngetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ ngetĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ ngetĩkia kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke rũgamia ũtungata ũyũ mwathani tũrũgamĩrie ũtungata ũyũ Ngai wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo ĩtĩkĩra kũhe gwĩtĩkĩrĩka ĩtĩkĩra kũhe gũthondũ-inĩ ũyũ mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra narĩo rĩtwa rĩera rĩrĩ ndĩrahũthĩra thikĩrĩriai mũigue na mũmenye kũrĩa guothe tũgũgũtũma nĩ ũgũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩa tũgũkũrekia na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ gũtheria na kwamũra nĩ ũgũthiĩ ũtherie na wamũre kũrĩa guothe ngũgũtũma na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ kũhata nĩ ũgũthiĩ na ũhate kũrĩa guothe ũgũthiĩ gũgũtũma ũthiĩ ũkahanda nĩ ũgũthiĩ kũhanda nĩ tondũ wa hinya na wathani ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ kiugo gĩaku gĩtũhotithagia nĩ kiugo gĩaku gĩtũmaga twĩke maũndũ maya nĩ tondũ nĩ gĩtwathĩte mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno biacara iria iraire ikĩrutĩrwo magongona iria ikũnyitĩrwo mĩgwate ũtukũ wa ũmũthĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru biacara ciothe ikũnyitagwo mĩgwate na ikũrutagĩrwo magongona cia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra ndaciohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ irĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona iria irĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja ngetĩkia hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngetĩkia hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ngetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ Ngai nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru we kĩgongona kĩa we Ngai mũtũũra muoyo nĩwe twĩrekereirie moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũtorania witũ rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi twanengana barabara citũ moko-inĩ maku tũgĩkanja magongona mothe mararutwo tũgĩkanja magongona mothe mararutĩrwo barabara-inĩ cia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩgetha thakame yao ĩitĩke ndarega na thakame itũ ndarega na thakame ya ciana citũ ndarega na thakame ya atumia itũ ndarega na thakame ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndarega na thakame ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaregana na wonje ũrĩa caitani aharagĩrĩria nĩgetha andũ a Ngai maikĩrio wonje monje ndaregana na wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩrimũ ĩrĩa andũ a Ngai mathugundagĩrwo Ngai wakwa mwathani wakwa ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega mũthamaki wa thamaki we ũthamakagĩra meciria maitũ we ũthamakagĩra ngoro ici citũ we ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha
tuthamakire nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tuthamakire nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Mawĩra marĩa Ngai kĩgongona kĩama mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa kwao warĩ ũtukũ na arĩa kwao warĩ mũthenya, we thamakaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thamakĩra wĩra ũyũ Ngai, thamakĩra mawĩra maya Mwathani, thamakĩra moko maya mararuta mawĩra maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩretĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ, na ngetĩkia ũtorania nĩ wa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku, ũtorania nĩ waku Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na tũĩ hinya na ũtorania nĩ waku. Ambanĩrĩria hamwe naniĩ, hamwe na andũ aya ũhete, na andũ arĩa angĩ othe ũgũthurĩra, na andũ arĩa angĩ othe ũkwĩhokera wĩra wa gũũkĩra na kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tondũ igongona cia nduma nĩ irũgamĩtio, na ithuĩ nĩ tũrũgamie kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, nĩ tũkũmenya hinya ũrĩa ũtoranagia nĩ ũrĩkũ. Elijah akĩĩra anabii a Ngai cia Baali, akai kĩgongona kĩanyu na niĩ njake kĩgongona gĩakwa. No nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu tũmenye Ngai witũ nĩ ũrĩkũ. Ihinda nĩ ikinyu tũmenye Ngai ũrĩa tũtwaranagĩria nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ we thamakaga gũkũ thĩ guothe, no gathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, twakĩiga moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe, nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe, nĩ tũkwenda kũruta wĩra hamwe nawe. Reke niĩ njagwo ho nowe wonekane ho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe marĩa tũrĩrutaga, ihoya rĩothe tũrĩhoyaga, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa mĩrimũ, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa kuohora andũ a Ngai, rĩrĩ rĩa kũhoya nĩ tondũ wa ũhonokio. Jehova korwo wĩ Ngai witũ, na korwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku Jesũ witũ. Rĩrĩ twakũhoya kĩambĩrĩria kĩega, na twakũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ndũgatũrekie moko, tũnyite guoko, tũnyite guoko, ũtwarane hamwe na ithuĩ o nginya harĩa ũkwenda gũtũkinyia. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Wendi witũ nĩ tũtũũre tũgũtungatĩte, wendi witũ nĩ tũtũũre tũtharĩtie mĩako yothe ĩrakwo, mĩako yothe ĩrahandwo, magongona mothe mararutwo. Watũhotithia nĩ tũgwĩka ũguo Mwathani. Githĩ tiwe warĩ na Paũlũ rĩrĩa aingĩrire itũũra-inĩ rĩa Athene, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, onerwo ahoyaga Ngai nyeni, onerwo ahoyaga kĩgongona kĩa Ngai nyeni, we arũgamire na magũrũ make na agĩtharũrũkania mĩako yothe ĩrĩa yakĩtwo. Ona acirithio nĩ ciama cia athuri a Areopago, we ndainainire, ũguo gũtiramakania. Wĩra ũrĩa twambĩrĩirie nĩ ũgũtwarana hamwe naguo, na nĩ ũkũũruta, nĩ tũkũũruta hamwe nawe, ũtũteithĩtie na ũtũhotithĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro ndĩ maĩmerire matingetigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa kahinda kau Ngai witũ atũhe na kahinda kau Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngwenda tũkorwo tũrĩ session-inĩ ya mahoya ma kũhoera mabataro maitũ tũnengerane mabataro maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na mabataro maitũ rĩ nĩ njũĩ wĩna ibataro nĩ njũĩ na niĩ ndĩna ibataro nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũngĩenda ũririkanwo nĩ Ngai na nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũngĩenda kũneana kĩgongona-inĩ ũhoerwo na ũririkanwo. Mwathani arogocwo mũno. Tũkũmandĩka woro-inĩ wandĩke ũndũ ũrĩa ũngĩenda tũrũgame naguo na wakinya woro-inĩ ũgetĩkagia nĩ wakinya harĩa wagĩrĩire. Nĩ njũĩ ndũngĩhota kũneana maũndũ mothe na ndũngĩhota kũgweta maũndũ mothe no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na tũrũgame njĩra-inĩ cia Ngai tondũ nĩ twatheria iwanjarĩ na nĩ twaharagania magongona marĩa mothe maraire makĩrutwo rĩ na nĩ twaharagania mwaka ũrĩa wothe Saitani araire agĩaka ũtukũ rĩ na ũrĩa atinda kana ũrĩa atinda agĩka rĩ rĩu na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda na kuga atĩrĩrĩ Mwathani tondũ nĩ twanyitĩrwo mbwe rĩ iria nene rĩ
na tũbwe tũrĩa tũnini rĩ, rĩu naniĩ Ngai ingĩenda atĩrĩrĩ kũgĩa kĩrĩko nawe, nĩngwenda kũgĩa ngwatanĩro njega nawe, nĩngwenda kumĩrania ngoro nawe, na nĩngwenda rĩrĩ Mwathani gũtherema kiugo-inĩ gĩaku. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai nĩgetha maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Na rĩrĩ, indo cianyu iria ciyĩtwo na indo cianyu iria iharaganĩtio nĩ igũcoka moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo citũ iria ciyĩtwo nĩ igũcoka moko-inĩ maitũ. Ũtonga wanyu ũrĩa ũiyĩtwo nĩ Saitani nĩ ũgũcoka moko-inĩ manyu. Hinya wa mwĩrĩ ũrĩa ũiyĩtwo nĩ Saitani agatwagithia thayũ, agatwagithia gĩkeno, hinya wa mwĩrĩ ũkaiywo nĩ ũgũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na maũndũ mothe nĩ megũka wega. Ndĩrakena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ, tũmũhoyaga nĩkĩ? Tondũ nĩ acokagia mahoya. Tũmũhoyaga nĩkĩ? Tondũ nĩ atũthikagĩrĩria. Tũmũhoyaga nĩkĩ? Tondũ nĩ atũheaga. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka mĩbango ĩrĩa yothe Saitani angĩkorwo abangĩte igũrũ rĩa andũ a Ngai, twĩna hinya Mwathani arogocwo wa gũtharia mĩako yothe Saitani abangĩte. Nũĩ Saitani nĩ abangĩte ũhoro wa ũrĩa kwaga thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku nĩgetha ndũgatungate Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maiyĩtwo mbeca ciao akaunti-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maiyĩtwo mbeca ciao na njĩra ĩtiganĩte, nĩ kũrĩ andũ maiyĩtwo hinya wao wa mwĩrĩ na njĩra ĩtiganĩte nĩ Saitani. No ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtia indo icio ciothe icoke moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa kũririkana ciana citũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ mathukuru. Nĩ ihinda rĩa kũririkana arĩa othe mohetwo nĩ njohi, arĩa othe mohetwo nĩ maũndũ matiganĩte. Nĩ ihinda rĩa kũmaririkana na kũmaneana moko-inĩ ma Ngai. Onawe rĩ, ndũkae kwĩriganĩrwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ndeithia hote kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra-inĩ ũyũ waku. Tondũ ũyũ nĩ wĩra wa Ngai twambĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthagathaga kũnengerana mabataro maitũ na tũgĩthagathaga kũnengerana maũndũ marĩa tũbatarĩte. Ngai witũ atũteithie mũno, na mamwe kuma hihi rũciũ Ngai atũteithia rĩ, nĩ tũrĩandĩkaga nĩgetha tũkanoti handũ. Nĩ ndĩandĩkaga ndĩrĩ o haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũreterera Ngai eke, ĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka na ĩtĩkia Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Gatagatĩ-inĩ gothe ka hinya waku ũhurunjĩtwo nĩ Saitani, hinya ũcio ĩtĩkia nĩ ũgũgũcokerera. Nĩ ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Lazaro Ariukarĩ ndariũkire agĩtuĩka kĩonje tondũ nĩ arakuĩte, ndariũkire agĩtuĩka kĩrimũ atĩ tondũ meciria nĩ marakomete. Ĩhĩ ariũkire na maũndũ make mothe, ona akĩongererwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ithuĩ maũndũ maya maitũ maharaganĩtio rĩ, tũtigwĩciria nĩ megũtũtihia na matigũtwĩkĩra arama. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũrũgama, tũkũrũgama wega, tũcokerio hinya witũ na tũcokerio tungata witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ eke maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ngai witũ nĩ ndona message ciambia kũingĩra, ndona Sena Joki akiuga amen, nĩ ndona Ruci Muthoni akiuga Bishop turirikane my mom Margaret Duta ena arthritis, magũrũ maratura mũno. Ngai witũ amũririkane mũno. Salume Gitaka nĩ ndona akiuga preparing to go for burial Meru, pray for Johnny Masses. Ngai witũ akũririkane mũno ũgĩthiĩ thabarĩ ĩyo ya Meru mathiko, na ndagũtigithũkania na ikuũ iria ciothe ciĩ barabara-inĩ, ngagũtigithũkania na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani abangĩte. Lois Muthoni ndanengerana Margaret Duta magũrũ macio make, mũrimũ ũcio wa arthritis nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩetĩkia thakame ya Jesu Kristo nĩ tũiganĩte, mũthamaki wa thamaki. Liz Kam akoiga remember my son who is in class 8 doing final exam, he is God. Ngai witũ aririkane mwana ũyũ na gĩka kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana. Ngai amũhotanĩre
na Ngai amwehererie roho wa guoya hamwe na uyu ari othe mareka kigeranio gya kanana mandikitwo na aria matandikitwo Ngai kigongona kia matu-ini ndamehererie roho wa guoya ari othe methagatagite gwoka kigeranio gya standard 8 Ngai umaririkane no matoranirie to mahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Mary Macharia ngona ni woiga stomach problems, divine healing ndaregana na ataki ino ni ataki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndaregana na ruo ruru rwina Mary Macharia ruo ruru rwa ndeno ndaruruturura thiini wake ndarwerekeria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani oya ruo rwaku, Saitani oya ruo rwaku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jane Macharia ni ndakuona ukiuga amen. Anisia Njero ni ndakuona ukiuga amen. Rosemary hinya mweru Ruci-ini ruru mugie na hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu eke maundu manene, Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. God child aroiga ndirahoya Ngai eke wendi wake muturire-ini wakwa na ahe thayu wa kumweterera. Thayu ni kuyuyagwo ni Saitani na ni tuguthoma uhoro wa thayu tondu thayu ubatie gukorwo na andu aria Ngai athurite na akamura thayu, na niguo Jesu Kristo erire arutwo ake ndamutigira thayu, thayu na wendo, thayu na gikeno ni cia Ngai witu. Thayu ciuyitwo ni Saitani God's child Ngai witu aroucokia thiini wa ritwa ria Jesu. No giuka uke no hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Bishop, pray for me kusahau na ndoto ini ici ni iroto imwe cia iria ciagwo ni Saitani tondu ikoragwo na uteithio wira-ini wa Ngai. Roho wa kiriganiro, roho wa kuyua iroto ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai the twatumirwo ndumiririo ni George Kiarie. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, roho wothe wa kuyua iroto ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Honokia andu aku Mwathani matikaiyo maiyo ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Bishop, please remember my brother, he has a court case. Amen. Ngai witu andu aria mari na macira mothe igoti-ini angi mathitangitwo ni kuigirirwo igenyo, angi ni indo ciao marugamirire ni tondu ni maratunywo cio magagithitangwo ni amwe aria ao. Ngai macira maya me magoti-ini reke matuo na kihoto thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uhotani wa Ngai witu wonekane na hinya wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Twina mundu gwitwo Margaret Wangari, Ngai witu akurathime muno. Ndinona hau bice kurika ikorokia hanini cokia thutha hanini nigetha nyone Margaret Wangari haha rikiriirie atia my what my back a sharpen. Amen. Ngai witu akoririkane muno Margaret Wangari na Ngai witu akohotanire na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe. Ruo ruru wina ruo mugongo Ngai witu arorweheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ahotanire andu aria othe mena ruo rwa migongo kugerera kuri Margaret Wangari ndanina mahinya mothe ma ruo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na tondu twikiambiriria kia mweri Ngai ambaniriria hamwe na ithui, na tondu twikiambiriria gio tungata uyu Ngai reke kigongona giki kiohore aria othe mohetwo ni Saitani, tondu kigongona kia Ngai mutura muoyo ni kuohora kiohoraga na kigongona gititigaga mundu ona uriku ukombo-ini. Uguo tondu ni Ngai watuhe kigongona kia Ngai mutura muoyo, kigongona kia Ngai mutura muoyo ni kuohora kuohora, ni gutheria kiritheragia, kiohore biacara citu, kiohore miri ino itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Margaret Wairimu, muthuri waku Ngai ni ekuheana wira, ndahingurithia njira miena yothe na yumaga ruhuho wira wambiririe gwetha muthuri waku na ni ndatha wira umukore moko-ini make ndagika-ini no na ithari na ni ngweterera wira woria Ngai witu ekite na uria Ngai witu ahotanite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na kugerera muthuri uyu wa Margaret Wairimu ari othe matari mawira Mwathani, baba maririkane no matoranirie, baba maririkane no meke maundu mega, mahoya wira gwaku na kigongona ni kuohora kiohoraga
confirm ati kigongona giki wi thiini wakio na njira ya gwikira andu aya maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Benedict Adego, discernment kikoroka nini spirit of discernment. Ngai witu akuririkane muno guku ni kwiririo tungata wi iguru muno no tungata uyu heanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Ikara wiiguite na ikare witikitie Ngai na Roho Mutheru ni adisanaga roho wa nduma. Uguo wi thiini wa Roho Mutheru ni urihotaga kudiscern roho wothe wa nduma, ni urihotaga kudiscern mundu wothe wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai, mundu wothe wi thiini wa hari uri ukadiscern na ukamenya mundu ucio thina wake uria tari na uria hana. Na aria angi othe mareriria iheo cia gutungata Ngai, discernment spirit Jehova, tondu we ni urekagiriria ihoya ici na ni turacibatara thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo. Jehova ndaria kirathimo iguru ria riothe mareriria wira uyu ni tondu ni wira waku na ni wira mwega mareriria. Maandiko moigaga mundu wothe wiriragiria wira wa Ngai ni undu mwega eriragiria, niguo maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Timotheo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Catherine Kamau ni ndona ukiuga my sister-in-law in India who is having a major surgery today after road accident in 2019. Ngai witu torio turaga muoyo na torio thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, torio turaga muoyo. Uyu ni sister-in-law ya Catherine Kamau, na Catherine Kamau niwe wakua kibari gia sister-in-law yake oka kirehe kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Na kigongona-ini giki ri muthamaki wa thamakiri ni kiri no honio. Ndagika-ini no na ithaa riri gutira makania accident ino yatari atia na yahanaga atia. Ndamutigithukania na ruo ruru Mwathani, ndamutigithukania na mathina maya na ndetikia atiriri surgery no arekwo ri ndatheria moko maria mothe mekumuhutia na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Moko mothe mekumuhutia, indo ciothe ikuhuthika, dawa ciothe ikuhuthika, ndaciathiriria hinya wa Roho Mutheru onao marigwo ni tatia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kugerera kuri Catherine Kamau. Ari othe monete mitino ya barabara na ari othe manoja ni tondu wa mirimo ya barabara, Ngai ni megukira ringi uheire revelation yutuku ati wariukia Lazaro ndokirire na wathe, andu aya matigukira na wathe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ari othe monete mitino ya barabara Ngai witu araumaririkana, na tondu mitino ni guikio ikagio ni saitani, tondu mitino ni gutegwetegagwo ni tugutegura na ni tukuhoya Ngai muno atuhe roho wa ugi na womenyo wa kweheria wa gwitigithukania na mitino yothe ya saitani, mitino yothe ya daimono thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wonje ni uingirite thiini wa miri ni tondu wa mitino ino ya barabara. Ngai witu arotuteithia tondu na indo ni ihuthikite nyingi muno iria Ngai witu aheanite, na kiu nikio gikeno kia Ngai muno. No Ngai tuteithie no turuwirire no tuhotanire na mari bururi-ini wa India. Ngai witu matongoria riwe no meke maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mundu gwitu amen. Ngai witu arokuririkana Tabitha na Ngai agwike maundu mega na Ngai agutoranirie muno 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 thiini wa ritwa ria Jesu. Mary Lobby, pray for my daughter Michelle, her exam results has not been found. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe. Mary Lobby, kairitu gaka gaku results cia igeranio ni ciuraga kwina mubango wa ma lecturers makienda kuherithia ciana kana makienda kwanja ukorwo ni mwana wa mwanake kana wa muiritu agakorwo ni marenda relationship na ni ararega igeranio ni ciuraga. Naguo korwo uyu niguo tukunina mathukuru-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tondu mwana wa kairitu agithomithio ni lecturer wa mwanake akorwo akimwenda akarega ni mamehitagira, nake Ngai tondu egitini gio thigu no theru, nake Ngai tondu egitini giake gio thamaki
athamakire ciana iria ciothe irahethithika nĩ tondũ wa resort ciao kwaga kuma na nĩ tondũ wa kwaga kuonekana nĩ tondũ wa kũrega relationship yao na arimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Torio tũraga muoyo Ngai garũrania meciria ma arutani aya, garũrania meciria ma ciana ici, no cihe kĩrĩa irenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Nĩ mũndĩri tũririkana ciana cia anake na airĩtu arĩa marĩ universities na colleges. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wega nĩ tondũ wa prayer request ĩyo. Ngai akũrathime mũno mũno, nĩ mũndĩri tu. Ngai aririkana ciana ici citũ cia anake na airĩtu arĩa marĩ ma colleges, arĩa marĩ ma universities. Na thĩinĩ wa universities citũ cia bũrũri wa Kenya nĩ tũtarĩ twamenya na nĩ tũtarĩ twataũkwo nĩ kũrĩ na ũhoi wa ngoma ũthiaga na mbere kuo wĩ igũrũ mũno, na gatagatĩ-inĩ ga ciana nyingĩ citũ nĩ cingĩraga kuo igatuĩka recruited na ũhoi wa ngoma. No arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra, arĩa Ngai witũ ateithĩtie nĩ matigithũkanĩtio na ũhoi wa Saitani, magatigithũkanio na ihiko cia atumia gwa atumia, magatigithũkanio na ihiko cia arũme kwa arũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mathukuru mothe Mwathani mathamakĩre ma college ona ma university marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri ma nanja, marĩa mothe marũgamĩrĩirwo haha, na ciana ciothe citũ ciĩ mathukuru, we Ngai ũtũraga muoyo maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Naomi wa mbũi thayũ nĩ tũhoeire na ũrogĩa naguo nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mabataro mothe Mwathani mekwandĩkwo ũhoro-inĩ ĩno ona marĩa mandĩkĩtwo, marĩa twagweta na marĩa tũtanagweta. We mũhingia wa irĩkanĩro, we werũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, nĩwe njĩtĩkĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩwe ndĩhokete nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai nĩ wona maũndũ marĩa andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio, nĩ wona maũndũ marĩa magweta, na maũndũ maya ma magweta woro-inĩ akaunti-inĩ yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV Murata wa Ngai, mwena wa YouTube, mwena wa fan page na mwena wa Theophilus TV. We ũthamakaga rĩ, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ na ũrekererie hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twĩtĩkanĩrie na ndungata na ngombo cia wĩra waku ibarĩ ciothe ciaigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ aya nĩ megũkĩra metware mena hinya mwerũ, mena ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Andũ aya nĩ megũkĩra metware, andũ aya nĩ megũkĩra mathiĩ rĩngĩ, andũ aya nĩ megũkĩra mena hinya mwerũ, na o kĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ ekwamũkĩra. Tũtikũiywo maiyo nĩ Saitani, tũtikũiywo maiyo nĩ ndaimono, tũtikũrutĩrwo magongona ma gũtũiya maiyo ma kũharagania thayũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu kĩaria ũhoro wa thayũ, no kiuga nĩ watũtigĩra thayũ, nĩ watũtigĩra wendani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mabataro mothe maigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na marĩa megũthiĩ na mbere na kũigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ maku Ngai, wĩgocithie namo, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ wa kũhotanĩra Iburahĩmu. Wĩtagwo Ngai wa Isaac nĩ tondũ Isaac ona kwĩna riũa handahandire na riũa na akĩgetha na riũa. Ũguo wĩtagwo Ngai wa Jakubu nĩ tondũ ng'endo ciothe iria Jakubu athire mĩaka 180 nĩ wakoretwo wĩ Ngai wake. Mĩtangĩko yothe ya Jakubu nĩ wamĩũĩ, na nginya ũkĩmũcenjeria rĩtwa ũkĩmũtigithũkania na rĩtwa Jakubu, nĩ tondũ Jakubu nĩ rĩtwa rĩa wara, nĩ rĩtwa rĩa maheni. Ngai ũkĩmũgarũrĩra ũkĩmwĩta Isiraeli. Ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, mĩtangĩko ĩrĩa andũ aya maratangĩka me rũgendo-inĩ tere yatangĩkagwo nĩ Isiraeli, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe Mwathani. Homũkĩra ngoro cia andũ aya, homũkĩra meciria ma andũ aya, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Maũndũ mothe maigĩrĩrwo metha-inĩ ĩno Mwathani, maigĩrĩrwo hena gĩtũmi gĩaku, maigĩrĩrwo hena hinya waku. Tũĩ wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, nĩ kĩbarĩ andũ aya makuĩte na nĩ makĩigĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ njetereire kuona na kũigua hinya na ũnene waku Mwathani, nĩgetha tũgĩe na hinya mwerũ tũhote gũgũtungata. Andũ aya nĩ merirĩirie kiugo gĩaku, nĩ merirĩirie gũgũtungata, nĩ merirĩirie iheo cia Roho Mũtheru. Mũthamaki, si thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na tondũ nĩ
niwe ugayaga wira na tondu niwe uheanaga wira we muheani wa iheo hi andu aya iheo iria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, nĩ ngũrũgama na mawĩra marĩa andũ aya marutaga, nĩ ngũrũgama na biashara iria andũ aya marutaga. Githĩ tiwe umahete biashara, githĩ tiwe umahete ũgĩ wa kũruta biashara. Ndũkareke indo ciao ciiywo nĩ Shaitani, na ndũkareke indo ciao ihurunjwo nĩ ndaimono. Nĩ ngũkũgoca we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩwe ũtũmĩte andũ aya mandĩkwo mawĩra, angĩ mandĩkĩtwo mawabici-inĩ, angĩ makandĩkwo mathibitarĩ-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha, na angĩ makandĩkwo mabiacara-inĩ matiganĩte, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mbeca cia andũ aya na ũtonga wa andũ aya ndũkũhurunjwo nĩ Shaitani, na indo iria ciyĩtwo cia andũ aya icoke moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, thamakĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra meciria ma andũ aku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie, tondũ nĩ ũrĩ tha Mũthamaki. Thamakĩra ngoro cia andũ aya, thamakĩra meciria ma andũ aku, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra meciria maya maitũ. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtorania, na nĩ wenjetereire kuona ũgĩka maũndũ manene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ibarĩ ciothe ciaigĩrĩrwo haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndambararia moko makwa na igũrũ, ndera andũ aya mokĩre metware na mathiĩ marĩa rathimĩku, mathiĩ marĩa toranĩrie, mathiĩ marĩa hotanĩre. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndetĩkia nĩ mahonete, arĩa mohetwo nĩ Shaitani ndetĩkia nĩ mohoretwo, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mahinyaru ngetĩkia nĩ umekĩrĩte hinya, arĩa matarĩ thayũ ngetĩkia nĩ mamũkĩra thayũ kugerera wĩtĩkio-inĩ na ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mamũkĩra thayũ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa maigĩrĩra kĩbarĩ gĩa ciana nĩgetha magĩka kĩgerio meke na ũrũme na mahotanĩrwo nĩ Ngai, kĩbarĩ gĩkĩ kĩao nĩ moe methire, nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte na ũgeka maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa maigĩrĩra kĩbarĩ kĩa ndwari, aya nĩ moe ibarĩ ciao metware, nĩ tondũ ndwari icio nĩ ithirĩte. Ruo rũrũ rwa mĩgongo na ruo rwa nda nĩ rũthirĩte, ruo rũrũ rwa maitho na rwa mahĩndĩ nĩ rũthirĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani, nĩ thengio nĩ kũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ mũndũ wĩna maitho ma kuona, mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ ekũigua, mũndũ wĩna ngoro ya gwĩtĩkia nĩ egwĩtĩkia, na nĩ ekũgaya kĩrĩa warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kĩa Ngai mũtũũra muoyo, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe Mwathani. Thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra meciria maya maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na arĩa merirĩirie iheo cia ũtungata nĩ wacirekereria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũthamaki reke mamũkĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndambararia moko makwa na igũrũ, ngiuga mamũkĩre hinya mwerũ, hinya wa Roho Mũtheru. Arĩa matatuĩte matua ma kũhonoka, matue matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũthamaki. Ũmatigithũkanie na roho wothe wa nduma, ũmatigithũkanie na roho wothe wa ũtharia wa ũmaraya, ũmatigithũkanie na roho wothe wa ũhinga. Ohora andũ aku Mwathani, tondũ kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩ kuohora kĩohoraga. Kĩgongona gĩtigũtiga andũ nduma-inĩ, gĩtigũtiga andũ kombo-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai, thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Mũthamaki. Hotanĩra ngoro ĩno yakwa, hotanĩra meciria maya makwa, he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩgetha hote kũrĩithia kanitha waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama arĩ we mũtwe wa kanitha. Na ndingĩhota Roho Mũtheru wa Ngai atarĩ hamwe na niĩ, ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, ndingĩgĩa na ũũgĩ ũtahete ũũgĩ, ndingĩhota kũrĩithio ũtahete ũrĩithio. Na tondũ nĩ ũhotanaga Mwathani, hotanĩra na wĩke maũndũ manene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, he gwĩtĩkĩrĩka, he gũthikanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũrũgamie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka. Adamu na kiobawa eri mahoreranagie Ngai na Jesu na roho maturaga medanite Ngai uirwo ni uhoro wa ma gutiri ucambagio rioki Adamu na Hawa eri marikia kwionia njira makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na roho maturaga medanite Ngai uirwo ni uhoro wa ma gutiri ucambagio rioki Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai
mendandite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na roho maturaga mendandite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendandĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendandĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩ Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV. Murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrahoera nĩ ngwenda o ũndũ ũmwe tu tondũ kiumia gĩkĩ Ngai atũteithia na atwĩtĩkĩria tũkwamba gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma kũhanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo na tũtingĩhanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo meciria maku mahagaigĩte meciria maku matarĩ hamwe na tũkorwo tũkĩhoera mabataro maitũ na nĩndĩretĩkia ona gũgĩkinya mũthenya wa Friday nĩ tũgũkorwo tũiguĩte mawĩra morĩa Ngai eka ndagĩka-inĩ ĩno na ũrĩa Ngai egũthiĩ na mbere na gwĩka na Ngai ndatigithagĩria kũruta wĩra na Ngai witũ ndatigithagĩria gũtwarana hamwe na andũ ake na ndanogagio nĩ andũ ake andũ a Ngai nĩo manogagio nĩ Ngai. Nĩ kwendaga ũgĩe na kanya ga kwĩra Ngai Mwathani arogocwo mũno nĩ ihoya rĩaku Ngai hotithia gũkorwo ho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na wĩra wothe ũkũnjĩhokera nĩ ngũruta wĩra wothe ũkũndeithia hote kũruta nĩ ngũruta na rĩrĩ Mwathani honokia meciria maya makwa honokia ngoro ĩno yakwa honokia mwĩrĩ ũyũ wakwa kũra mwĩrĩ ũyũ Mwathani ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga na ndũkariganĩrwo nĩ ũciarĩte wĩ mũthuri wĩ mũtumia handa ciana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo handa family yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũgĩkũrana tũkĩambĩrĩria rĩ tuhane na tũgĩe na mwĩhĩtwa mwega ta ũrĩa wagĩirwo naguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua atĩ niĩ hamwe na nyũmba yakwa nĩ ngũtungatĩra Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na Ngai ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ ndahanda nyũmba yakwa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ wĩra ũrĩa Ngai egũtwĩhokera tũrute niĩ na nyũmba yakwa nĩ ngũruta wĩra ũyũ niĩ na ciana ciakwa nĩ ngũruta wĩra ũyũ Ngai kũrĩa kũndũ mathiĩ ngahunjie rĩ nĩ ngũthiĩ kũhunjia
uri okujira ngere andu aku ni ngwira andu aku Ngai ungihe kiroto na ungijariria na kiroto na cionekire Ngai tore turaga muoyo na tore uikarire gite giothiku na giotheru kioneki kiu ni ndirikiaragia ihinda riakio ria kinyanira kiroto kiu ni ndirikiaragia ihinda riakio ria kinyanira ihinda ni ikinyu andu a Ngai twarie uhoro wa thamaki wa Ngai uria twendete tondu thigiretigira ko advertise maundu mayo no ithu andu aria Ngai mutura muoyo ni twitigagira kwaririria uthamaki uria turi thiini waguo ta atari undu mwega tureka tuhunjagia Ngai twina guoya tutikaiguo ta atari undu tureka turi no undu tureka na turi na wira turaruta uguo ni ihinda riaku ria kwihotha ari kiambiriria kia mweri ari igongona rimwe riria riarutagwo ni Isiraeli tondu Muisiraeli ndangiathire gutwara magongona ma ng'ombe kana ma mburi kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo mwathani arogocwo atari ngwataniro na Ngai ni tondu wa uiguano waku na Ngai negera na mucii waku kigongona-ini negera na muthuri waku kigongona-ini negera na mutumia waku kigongona-ini ciana ciaku cinegera na kigongona-ini tunyitane moko ariu na ari ithe witu twirane riu ni matua mega na maru tutuite na kigongona giki kia Ngai mutura muoyo ni gigutwaririria kuria guothe tuguthie ni gigututetera kuria guothe tuguthie ni tondu ni itu rigukorwo rigitutongoria ni uthingu ugukorwo gitutongoria ni utheri ugukorwo gitutongoria na kuria gutari njira Ngai uyu ni egutuma njira ari na ari ithe witu kuria gutari mwihoko Ngai uyu ni ekuhanda mwihoko ndikwenda uikari urigitwo ni uria gutari na uria kuhana ngwenda uikari umenyete atiriri ni Ngai wa kwihokera kigongona kia Ngai mutura muoyo we hamwe na nyumba yaku we hamwe na ciana ciaku we hamwe na arata aku ari ukuhota kuingiria ari ukuhota gushare nao ari ukuhota gutwarana nao ari ukuhota gukinyira nigetha tutwarane twi hamwe na reke ndimwire Ngai ni egututeithia na Ngai ni egutuhotanira noguo twambiriria tiguo tugakorwo rucio noguo twambiriria tiguo tugakorwo muthenya ucio ungi noguo twambiriria tiguo tugakorwo mweri uyu ungi uroka ni gukorwo na makinya Ngai witu tukinyukithitie tondu bata witu munene ni mahoya na guthaitha Ngai tondu kigongona kinyitagirirwo ni mahoya kigongona kinyitagirirwo ni mathaithana kigongona kinyitagirirwo ni andu kwirega na kwiyaga na kwaga kwiona tweherie roho wa unie thiini witu utige kuona tari we ndige kuona tari oni reke hinya wa Ngai witu wonekane no torania wa Ngai witu wonekane ni hoya ria kuhaira families ndiraria riu uhoro wa families turirikane families itu turirikane athuri itu turirikane atumia itu turirikane na our sisters our brothers turirikane aria twitanitio nao tumaige moko-ini ma Ngai na Ngai agitikiria ri tumehokere gukorwo me kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo nigetha tukiohorwo onao mohorwo nigetha tugitherio onao matherio gukiritu igongona ria kuminjaminjio thakame ri gukiritu igongona ria kuminjaminjio mai ri onao mahutio ni mai maya na ngetikia Ngai tondu ni mwihokeku Ngai ni egwika maundu manene iguru ria families citu iguru ria ithui kiumbe nigetha Ngai etikire gukorwo ari Ngai witu netikire gukorwo ari hamwe na ithui thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo na Ngai witu ni mwihokeku ni mukwandika title ya mahoya ma muthenya wa umuthi twambiriria na Ayubu 5 mwandike Ayubu 5 kigongona kia Ngai mutura muoyo mutikariganirwo ni kwandika na namba icio cia thimu itironeka wega paybill namba itironeka wega mwandike wega na muthondeke nigetha na mutige kwandika na maritwa na ndemwa faded ni ikoneka wega andika ina maritwa shouting wega nigetha wira ucio ukoima wega kindu kiria mugucenjia no namba ino yakwa mukwandika ya 22 mutige kwandika ino ya 20 to ni ngumihuthira no ndungi no ya 22 ikorwo ni gukorwo circulate thiini wa riera-ini maundu-ini mothe Ngai witu amurathime muno na mwike wega wi hau uri negera na family yaku kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo na nguhe thiri imwe ona ungihota no mwandika prayer request woro-ini tandika family yakwa ona ndogotindu kiandika ritwa muthuri wakwa mwana wakwa ciana ciakwa igire cia tuhi ciana ciakwa igire cia tuiritu ndukandike maritwa mao muthuri wakwa mutumia wakwa ciana ciakwa igire cia tuhi kana gakwa kamwe ga kahi na ga kairitu ni tondu ni ihinda ria kuneana
family moko-inĩ ma Ngai na tũracihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na njĩtagwo Bishop John Githiri na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo tũkĩambĩrĩirio mũthĩ mweri 1 mweri wa February mwaka-inĩ wa 2021 mwathani arogocwo mũno Ngai amũrathime mũgĩcommit ciana cianyu athuri anyu atumia anyu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩgetha gũtikagĩe na ũndũ gũkũhĩka kĩ-family gũtikagĩe na ũndũ gũkũgirĩrĩria kĩ-family nĩgetha tũkũranĩre hamwe na mathĩna marĩa mwĩnamo differences iria mwĩnacio nĩ wega mũcige thĩ nĩgetha mwambe mũnyitane moko mwĩ harĩa mũrĩ mwambe mwĩre Ngai mwambe mwĩre ithe wa muoyo amũririkane na amũhotanĩre arĩa mena ciana single mothers single fathers Ngai amũririkane na amũtoranĩrie nĩ ndona Esther Shoru Ngai akũrathime na no ndĩronire ndũmĩrĩri yaku ira na ti atĩ ndionaga nĩ nyonaga na ngahoya mũno na ciana ciake igĩrĩ good oni ũguo nĩguo ndĩroiga my husband no getĩĩa nake ciana ciakwa no getĩĩa nacio tondũ gũcikomiti tũracikomiti kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na arĩ o kwandĩka matiĩtigwo na thutha kĩgongona gĩgĩkũra andũ kombo-inĩ tondũ ciana cia Isiraeli ciarutwo kombo-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Musa matiatigire nginya mahĩndĩ ma andũ arĩa makuĩte mwathani arogocwo ũguo na ithuĩ tũtigũtiga ciana citũ na tũcũcũ twitũ na tũguka twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twĩna rĩrĩ mwathani twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ thaa 11 na ndagĩka 26 mathaa ma gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya cia rũci-inĩ mwathani arogocwo Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na twĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na tũrĩ anake na airĩtu nĩ twacommit ciana citũ athuri aitũ atumia aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo na twoiga atĩrĩrĩ mwathani ũgĩtuohora rĩ nĩ wohorete andũ arĩa marĩ aitũ ũgĩtũteithia rĩ nĩ ũteithĩtie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai kĩgongona kĩa mo gĩtũrathima rĩ nĩ ũrathimĩte andũ arĩa marĩ aitũ twĩ moko-inĩ maku na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga ciana citũ rĩ nĩ twacineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri wa kĩgongona rĩ reke ũkinyĩrĩre ciana citũ athuri aitũ rĩ nĩ twamaneana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri wa kĩgongona rĩ reke ũkinyĩrĩre athuri aitũ atumia aitũ rĩ nĩ twamanengerana kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgitĩri ũrĩa kĩgongona kĩgitagĩra andũ aku naguo rĩ Jehova reke atumia aitũ magitĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru biacara citũ rĩ reke igitĩrwo nĩ hinya ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ mawĩra maitũ marĩa tũrutaga mũthenya na ũtukũ rĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twamaneana as a family kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtuĩke mũrũi mbara ya family citũ ũtuĩke mũtũhotanĩri nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ githĩ ndwatharire Loti hamwe na thoni yake Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũthare ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũthare mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa family-inĩ citũ tũthare mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa gũkũ thĩ mũhuro wa riũa mĩtino ĩrĩa ĩrĩ kuo thara hamwe na nyũmba yakwa thara hamwe na ciana ciakwa thara hamwe na mũthuri wakwa na mũtumia wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani honokeria Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ
kia Ngai mutura muoyo na tondu ni uri hinya na kigongona ni kuohora kiohoraga athuri aria mohetwo ni mohorwo aria mahothwo kigongona-ini giki atumia aria mohetwo ni mohorwo aria mahothwo kigongona-ini giki ciana iria ciohetwo ni ciohorwo iria ciahothwo kigongona-ini giki tondu ni uri tha na ni uri hinya Ngai wigocithie Ngai wionanie Ngai ni uri thayo na ni uri utorania muingi thayo ni waku mwathani na gikeno ni giaku maundu maria twiririirie as a family Jehova ni meguka moko-ini maitu tondu twa mahotha thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ri nyumba citu iria imomokete ni ikurugama miako itu iria etithitie ni kwaga mbeca ni ikurika biacara citu iria iragwa ni ikurugama mawira maitu maria turutaga kuria turahatiririo ni tugutiga kuhatiririo ni turabatara promotion thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru aria matari wira na ni itu mwathani tondu ni twamanena kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ni mohorwo maroho-ini ma mathina na ndathiriria kirathimo kia mawira moke moko-ini ma andu aku ndohora njira ciothe ndahingurithia njira ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngitikia torania ni wa Ngai witu na ngitikia hinya ni wa Ngai witu na riri mwathani ona kigongona giki gia Theophilus TV ndakihotha moko-ini maku gitire moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame ki moko-ini maku wigocithirie kigongona-ini giki na gwakinyanira ni thabina irio hariririe andu aku matonya nigetha mahonokerie kigongona-ini giki ciana citu itikura twiroreire atumia itu na athuri itu matikura twiroreire na matigukua ni mehia ni mekuhonokio ni mekuohorwo tondu kigongona ni kiohoraga andu kigongona ni kiohoraga andu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kigongona gutire mundu gitigaga mehia-ini gutire mundu gitigaga ukombo-ini ciana tuciothe mwathani athuri aitu othe muthamaki atumia aitu twamahitha moko-ini maku tondu ni uri tha na ni uri hinya wigocithie ni tondu ni uri thayo wigocithie ni tondu ni uri gikeno ukenaga ugika wega wigocithagio ugika wega na ugika uru na ndagutia Ngai wa iguru ni ndakunenehia muno we muthamaki wa thamaki we wambiria wira uyu wa kigongona kia Ngai mutura muoyo abaniriria hamwe na ithui twikuo thiini muno hamwe na ciana citu hamwe na athuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge tukienda kureithio na kurutwo niwe tukienda gutongorio niwe mwathani tukienda Ngai utwarane hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twiririirie nginya mawira maitu kurathimwo ni twiririirie nginya biacara citu kurathimwo ni twiririirie nginya nime ici citu irathimwo na mirino itu yohoranio netigithukanio na waganu wa mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai uhonokanagia tuhonokie tukure kugerera kigongona-ini giki tukure kugerera kigongona-ini giki ni tondu nirio kirekereirie na nirio kiheanite ndanengera na athuri aya moko-ini maku ndanengera na atumia aya moko-ini maku anake na iritu ndamanengera na moko-ini maku ni makoretwo mari kirathimo kigongona-ini giki gia Theophilus TV angi ni marutite icunji ciao cia 10 angi ni marutite magongona mao ma fast fruit no matiagite kugerio ni daimono no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu ni ukuhotana na ni uhotanite thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru aya ni mehokekete nginya na sadaka na indo cia mithemba yothe makaheana na ngoro theru nigetha wira uyu ugacire na urugame muthamaki wa thamaki torio turaga muoyo na nieta ndungata na ngombo ya wira waku muthinjiri Ngai uria witikiritio ruti wa magongona ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici ndaria tugi waku iguru ria family ici family yothe rugamirirwo haha mari mafurori manaja ona mari furori wa Kenya ndambararia moko makwa na iguru ndarekereria hinya wotorania ndarekereria kirathimo
kiria gitongagirira kieha na maithori na ndetikia family ciothe ciohetwo na minyororo ciohetwo na mihindo nindatuaga minyororo ino ya daimono nindatuaga mihindo ino ya saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uthamaki waku reke ucere thiini wa family ine citu hinya waku reke wonekane thiini wa micii-ini itu hinya waku reke wonekane thiini wa ciana ine citu athuri na atumia na anake na iretu reke hinya uyu wonekane we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we uikarire giti gia thigu na gia theru ninjetereire kuona utorania waku ugitoraniria kirindi giki ni tondu ni urithana ni uri hoti ni tondu ni urithana ni uri hoti twi moko-ini maku mwathani twi moko-ini maku Ngai witu ni tui ni ugututoraniria ni tui ni ugutuhotanira ni tui thayu ni waku Ngai gikeno ni giaku mwathani na we hotanaga guku thi guothe no kahotana matu-ini hotanira family citu hotanira athuri aitu hotanira atumia aitu hotanira anake aitu na iretu aitu ona ciana cia ngenge aria maratwita cucu na aria maratwita guka me moko-ini maku we Ngai wa iguru gikeno ni gitu kiria ukurekereria thiini witu thayu ni witu uria ukurekereria thiini witu ni wega muthamaki wa thamaki ni wega we Ngai uyu irwo ni tha ni wega we Ngai uyu irwo ni utugi ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno ni wega kiroko giki kia muthenya wa umuthi ni gutwitikiria gugwita Ngai witu ni watutigithukania na mathina ma mithemba yothe ni watutigithukania na iroto njuru ni ututigithukanitie na maruo ma miri ni uhonetie miri ino itu ritwa riaku rirotugira kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo twi moko-ini maku mwathani twi moko-ini maku Ngai wa iguru twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku we uyuritwo ni hinya thayu na gikeno ni ciaku Ngai we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno ni ndakwinyihiria muno ni ndagutugiria muno ni tondu wa athuri aya mandikwo woro-ini ni tondu wa atumia aya mandikwo woro-ini ni tondu wa anake aya na iretu aya mandikwo woro-ini ni tondu wa ciana cia tuhii na cia tuiretu ici ciandikwo woro-ini ni makomitwo kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ukirekereria irathimo ciaku ukirekereria hinya waku ukirekereria utorania waku rathima andu aya mwathani ni tondu wa wathiki wao marathime ni tondu wa kwinyihia kwao ritwa riaku rirotugira aria mari mabururi-ini ma nanja me moko-ini maku aria mari bururi-ini witu wa Kenya me moko-ini maku aria mari ituri ciothe ciothe me moko-ini maku we thamakaga thamakira meciria maitu we thamakaga thamakira ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu na twitigithukanitie na uhoi wa mihianano tugetigithukania na magongona mothe marutitwo na magongona mothe mahanditwo barabara-ini magongona mothe mahanditwo mawira-ini magongona mothe mahanditwo riera-ini tuwe Ngai uruwite mbara na akahotana ritwa ria Jesu witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rironeneha muno ni wega Ngai wi muoyo ni wega Ngai ni tondu wi muthingu ni wega Ngai ni tondu wi mutheru ni ndakunenehia muno ni ndakwambararia muno ni ndagutugiria muno hinya ni waku no torania ni waku Ngai ndaria kirathimo iguru ria ciana ici ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya na anake na iretu ona ciana iria nyinyi muno cie moko-ini maku ni kuri families iraheo twana tunini ndacihitha ciana ici ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno namo maroho mothe merihagiria ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi migwi yothe ngiikio kuri nie kana ngiikio kuri family yakwa ndamecokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru migwi ngiikio yerekeirio kuri ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iretu na ciana cia ngenge muthamaki ndamihundura na ndamecokia kusimu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ritwa riaku ni ritoranagia na tondu ni uretha muthamaki wa thamaki thamakira ngoro citu thamakira meciria maitu thayu ni waku na gikeno ni giaku twanengera na family citu kigongona-ini
kia Ngai mutura muoyo tugitikia aria matari mawira ni magia mawira tugitikia aria rwaru ni mahonio tugitikia aria ohore aria ohe ni mohorwo thiini wa ritwa ria Jesu aria mena ciana kana brother ciao igurukite na irwarite mirimu ya asima ndariria daimono ici cioguruki na ndaciruturura thiini wa andu aria tuciranirwo nao na thiini wa andu aria twitanitio nao ndacierekeria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru uranjariria na roho wake baba mwathani Ngai wakwa muthamaki wa thamaki aria tuciranirwo nao maroraga murimu wake baba torio turaga muoyo matikugwa ringi ndanina kigongona giki gia kibaba thiini wa miciini itu murimu uyu ni ndauhuruja na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno thamaka ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti wigocithie na wionanie ni tondu ni uri tha we ni we Ngai uria twendete na Ngai uria tukwambararia matuko-ini maitu mothe thayo ni waku na gikeno ni giaku niwe uciharurukagia na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwimbo na rwikirwo kundu guothe rwimbo ruria mugwikira rwakwa murwikire nginya Theophilus TV nigetha balance. Thank you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen. Nituthiete wega na riu turorete kurikiriria tondu nitugutonya kigongona-ini kia uthingu na utheru na ndungata ya Ngai Reverend Lecho nie ngumira 6 na kiatindike kuma 6 nginya o haria thainya na Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu to twi mahoya-ini na tugikura kigongona-ini ya kia Ngai mutura muoyo to turi ihoya-ini tutikuriganirwo ni single mothers atumia ndigwa na athuri ndigwa na ciana cia ngoriai. Acio ni andu makoragwo mari andu mithemba itano na ni mariganagira muno na andu mithemba 5 ni marugamagirira kanitha wa Ngai na wabici ciothe cia Ngai na gutire wira matangiruta metikiritio ni Ngai. Uguo ukwe ndagika ciaku 2 kana ndagika ciaku 3 tuthie na mbere na mahoya tondu gukura turakura na gutire mundu tugutiga na thutha na gutire mundu tukuhingiriria na nio me list ni maundu macio mothe na tukihoera ni maria me list ni Ngai akurathime muno na gwike wega. Uririkane single fathers, uririkane single mothers, no uririkane athuri ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Andu aya mihirige 5 tukumaikia gikabu-ini kimwe twire Ngai amatoranirie, twire Ngai amaririkane, twire Ngai amatongorie na Ngai amareithie na riri magie na ngoro ya gwitigira Ngai na ngoro ya kwinyihiria Ngai na riri magie na mwerekera mwega wira-ini wa Ngai nigetha Ngai amahuthire ta kindu giake kia wira. Rekei tuhoe. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ni turi na single fathers, ni turi na single mothers aria mageragira ruo-ini runene na rejection nene na tondu ni uri tha Mwathani maiguirire tha. Ni kuri na athuri ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Andu aya ni aku na me moko-ini maku. Ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo thiini wa Theophilus TV ndambararia moko makwa na iguru ngiaria kirathimo iguru ria andu aya mithemba 5 na ndamaikia kigongona-ini ndamaharukia gikabu-ini giki ndamaharukia gataru-ini gaka nigetha ukiohora andu aria wendete nigetha ukirathima andu aria wendete ugitwarana na ithui okuria ugututuma tutwarane hamwe nao na maigue me thiini muno kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo tondu ni andu aku. Ithui twaria kirathimo iguru riao umaririkane no matoranirie. Aria makwithitie atumia maririkane, aria makwithitie athuri maririkane, ciana iria ikwithitie aciari ciririkane. Ngai wakwa Mwathani wakwa athuri aria matari atumia na atumia aria matari athuri me moko-ini maku na tondu we Ngai kigongona kia matu-ini gutiri undu tegocithagia naguo wigocithie na ngurubu ino ya andu 5 nigetha thi ino imenye gutiri undu tangigocithia naguo na gutiri undu tangiteithia naguo. Andu aya ni aitu muno, ni our sisters, ni our brothers, ni ciana citu, ni ababa witu, ni amami witu. Twamaiga moko-ini maku Mwathani na twamahitha guoko-ini gwaku na me thiini wa meri-ini ino twi thiini wayo, me thiini wa gataru-ini gaka turi thiini wako, me thiini wa kigongona-ini giki twambiriria kia Ngai mutura muoyo na ni njetereire kuona undu uria ugwika wigocithie nao. Ni njetereire kuona utorania waku, ni njetereire kuona hinya mweru ukirekereria iguru ria ndungata ici ciaku mihirige ino 5. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, thamakira meciria mao, thamakira ngoro ciao, thamakira mĩĩrĩ ĩno yao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tuge amen, amen, amen. Ona tutekuheo rwimbo ni hari andu angi ndirandikite list-ini ino ya meciria makwa na ningwenda tumaririkane. Ni kuri andu maiguaga maria meneku muno tondu maciarirwo na wathe, maciarirwo na wonje, maciarirwo reke tuge mari kirema o haria mari. Mwathani arogocwo. Mundu wothe wi wathe wa muthemba o wothe e thiini
wa gataru-inĩ gaka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na rĩu rĩ, aya nĩ ũkũmaririkana na niĩ nĩ ngũmaririkana. Wonje ũyũ rĩ nĩ wa kũgocithia Ngai, ũtumumu ũyũ rĩ nĩ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Andũ aya maciarirwo mahana ũguo, andũ aya maciarirwo matariĩ ũguo, ririkana nĩ brothers citũ nĩ sisters citũ, matiririkanagwo kũndũ kũingĩ, ona ti kũndũ kũingĩ maricognizeagwo. No tũngĩaga kũmaricognize kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, no tũkorwo tũhingĩrĩirie andũ amwe nja, na no tũkorwo tũkĩenda mũno, na tũtingĩkorwo tũkĩgocithia Ngai. Nĩ njũĩ kwanyu mĩciĩ mwena andũ aya, andũ acio nĩ kĩrathimo na nĩ ũtugi mũnene mũno wa Ngai, na nĩ ũteithio mũnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromateithia na maririkane marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ athuri, marĩ atumia, ona marĩ ciana cia ngenge, tondũ mekorire maciarĩtwo ũguo, na Ngai nĩ amoi na namoi na marĩtwa, na ithuĩ tũtingĩriganĩrwo nĩo, na tũngĩriganĩrwo nĩo tũngĩkorwo tũtarĩ gataru-inĩ ka Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Wathe wa mũthemba o wothe, kana nĩ wonje wa magũrũ, kana nĩ wonje wa moko, kana nĩ wonje wa gũciarwo naguo, wonje wa meciria, Ngai witũ arotũririkanĩra ciana ici, arotũririkanĩra athuri aya, na arotũririkanĩra atumia aya, na anake na airĩtu. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa wonje ũcio ũrĩa Saitani endaga kwĩgocithia naguo, no nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egũtũruta igũrũ rĩa wonje ũcio wothe, na nĩ ũndũ harĩrĩirie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rekei tũcokie ngatho, na twarĩkia gũcokia ngatho, Mwathani arogocwo mũno. Twarĩkia kũhoera andũ aya, no rwĩmbo rũgwĩkĩrwo rwa gũkinyithia thinacara. Niĩ tuonane nawe hwa-inĩ thaa 2 nginya thaa 4 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, twanengerana andũ arĩa marĩ mawathe moko-inĩ maku, na rĩrĩ Mwathani me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũgĩtũrathima na tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ, tũteithie kwambanĩrĩria hamwe na sisters aya aitũ, brothers aya aitũ, twana tũtũ twitũ tũciarĩte twĩna wonje wa maitho, wa kwaria, wa moko, wa magũrũ, wonje wa mũthemba o wothe. Na tondũ nĩ ũĩ gĩtũmi na nĩ wĩgocithagia na maũndũ maya, ona ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtingiuma kiugo-inĩ gĩaku, na tũtikuma wega-inĩ waku, nĩ twamũkĩra andũ aya kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maciarĩtwo marĩ cionje nĩ twamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, makorwo makĩrathimanĩrio hamwe na ithuĩ, makorwo makĩririkanwo Ngai nĩwe ũgĩtũririkana, na makorwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa ũrarekereria kĩgongona-inĩ, onao nĩ mekwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki, wĩgocithie na wĩonanie. Andũ aya nĩ aitũ, nĩ brothers, nĩ sisters, nĩ our dad, our mom, nĩ twana twitũ, twamaiga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Onao Mwathani gũtirĩ mũndũ twahingĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndahingĩrĩria. Nĩ ngwenda hinya na ũnene waku wonekane thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ ngwenda ũtorania waku wonekane thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtoranĩrie andũ aya Mwathani marĩ na mawathe, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩaria ũtugi wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũkĩaria ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twarana na ithuĩ, tindania na ithuĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũkũrehwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa kũreba Rachel, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Twehotha harĩ we Ngai, tũĩ nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa macio merĩ Ngai atũhe, na mathaa macio merĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na nĩ tũrĩnyitanagĩra nawe o thaa cia rũci-inĩ kuma thaa 10 nginya thinacara.
tugakorwo turi mathaini ma mahoya ma guthaitha Ngai ma kurugama mwanya-ini na ma kuruta wira uria Ngai witu egutwihokera turute na mugie na kirathimo kia Ngai na wega no tugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru rienyu. Ni wega ni tondu wa andu aria marutite indo ciao na ni wega ni tondu wa andu aria mahothete indo ciao kigongona-ini gia Theophilus Church, kigongona-ini gia Theophilus TV na aria matumite indo ciao thimu-ini citu, aria matumite paybill namba-ini. Ngai amurathime muno muno, mutiriganeire muri andu amagegania. Ni tumuhoyagira muthenya na utuku na ni tumwendete. Andu magerete mathina-ini na ni meyohithanitie na kigongona giki ni muohoretwo na muri arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara, ndagutigithukania na mathina mothe, ndagutigithukania na mikosi yothe. Muthenya wa umuthi ndukawite uria andu mawitaga ati ni Black Monday, ni Blessed Monday. Ni muthenya murathime na ni muthenya mwitikiriku giti-ini kia Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amuteithie muno ari othe manyitiriire utungata uyu na ari othe marugamite mwanya-ini ni tondu wa utungata wa Ngai. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Hwa-ini ni tukuonana na inyuĩ githaa gia thaa 2. Mwathani arogocwo muno kuma thaa 2 nginya thaa 4. Riu tutigutungana na inyuĩ thaa 1:30, tugutungana na inyuĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia utuku. Mwathani arogocwo. Ni wega wira Murata no henerio ciongi na nindiretikia ni tukuruta wira uria Ngai witu atwihokeire na uria Ngai witu atunengereirie ni tukuruta. Kuma riu ni haha ndamwira bye mutikonyona ringi no rwimbo tukuheo nigetha tweterere ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho Wangari nigetha tutwarithie na mbere kuma riu thinacara o nginya riria irikorwo ikihanda thaa 4 thiini wa ritwa ria Jesu na twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai amurithie na amumenyerere na twamwitirio gitiri mwega agitungata kirinde kia Ngai akiruta wira wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai to nĩ ruo rũkuhĩ nigetha nake akorwo aingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya ma Ruci-ini na Bishop John Githiri.